Kesha. Ngakugithia wendo wa mwathani we mwega ino kesha ya muthenya wa umuthi irio turite wetereire wiki ngima na ukame misi muno twambiririe na mayo mahana ugo ni tondu umuthi mwaga uria wi thiini wa tabarĩra-inĩ ino ndũngĩwĩtigithia mwaga uria wi tabarĩra-inĩ ino ndũngĩwĩtigithia ni tondu umuthi mwinithia wa nyimbo iria twendete mo tugatea muno gwitwo Muigai wa Njoroge ako ndani ya nyumba na timu yake naguo umuthi nake ndungata ya Ngai Bishop Paulo Kuria Doctor bado tuko na yeye hapa nyumbani ugo umuthi kumewaka moto ugo hali ore wira murata waku umuthi ndaigua Kameme TV nikuo kesha ria nene iri na gutire kundu kungi ungigwa mwago munene tiga wa Kameme TV muthigi wa ruriri na ngamukira message nyingi muno kuri andu mararorera mwena wothe kona ciothe cia bururi kura guothe kuga gwa tiriri ndirabukira message kuna namba ya 21182 asanteni sana inyuothe kura guothe muragitwirorera Ngai witu ro murathima na mwike maundu mega ona makirathimo umuthi thiini wa kesha ino ndiukaga uguo moko mathiri ndina mbia mama tukwirorera aini aitu tuigwa muhunjia witu o hamwe tukigeragia menyaka itu tukigeragia kuria besha kwigirira hari ugo ciringi 100 na ni ndaya gukuhurira thimu ngurie wi county-ini iriku wi mwena uriku ngunengere ciringi 100 wi mwena uriku ngwikiria ciringi 100 kiyo gwika ni gutengera haria thimu-ini yaku undumire ciringi 100 kwa pepe namba ya 777-382 pepe namba ro gutuma ciringi 100 niweyo ni 777-382 maita ni tondu itharere kiinikirira rere na kigoco kiega uguo na rere tukuhingura ndungata ya Ngai nario ni tondu Pastor Paulo Kuria tukwambaniria nake itharere uguo mwango ndukagerie guthenga ukorwo na besha na ndungata ya Ngai na rwimbo tu kinya cie hande haria thaa 7 undumira ciringi na pepe namba ya 777-382 maundu makoro mari mega guku wa Kameme TV muthigi wa ruriri na ngakuririkania kambuni ingi citumite thutha kambuni cia hinya muno itumite thutha thiini wa tabarĩra-inĩ ino ta kambuni netagwo Farmhold Venture Limited riu ni matumurite mugunda mweru muno marawita Masinga Meadows Phase 2 ni kilomita nini muno kuma barabara-ini riu mugunda no 50 by 100 na maraute mangala 100 hehe ha ni uhoro ciringi 100 o haha Masinga Meadows Phase 2
goko murenderio ne company to Farmhold Venture Limited na ikodo ina ciringi 100 magagutiniria 50 hua riu nige magakwira rehe 50 icige makuhe mieri 6 riu tagithikiririe riu witikie ni gutemanga mena ginya discount woka waranirie nao thaici mothe wa mahurira thimu mena discount hore mwoka mwichama mena discount na gikorwo ni ugathi kuona mugundo uyu rucio aikorwo rucio ni ugathi kuona mugundo uyu wihariririe kwaranirie nao na namba ya thimu ni 0704 554433 mahuria namba ya thimu ya 0704 554433 kana mahuria namba ya thimu ya 0703 554444 mahuria thaici waranirie nao thini wa namba ya thini wa screen ni yaku na muthenya wa rucio ni magathi kuonia andu mugundo wa ciringi 100 uko ni gutemanga ngai wa iguru na magakwira uigirire 50 icingi makurihage kahora na hatiri undu nomwe ukuigwa hena thina ni tondu guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri ndakwenda na ciringi 100 haha kira gwika ni kundumira ciringi 100 kwe pepe namba ya 777-382 maita maige ithaa riri ngukumbura ciringi 100 o tugithi namba na kugosha na gukimenya kana timu yakwa ni ihariririe ginya haria ciehande thaa 7 na tukomba kuigwa na mburu ni njui basin wa meigwa wega na hau uguo boro cio tago mburu wa bass uraigwa kiruma kuruma mothe muhuri wa ndarama aretwo John muhuri wa ndarama ni wocio gutha tuigue wow wonderful nake mundu wa rithimu ni witu tumwitaga Kenywa na wali thimu ni kumigutha na kia mundu wa keyboard baba yao egwetwo Mwangi wakuma kule Nyandarua the teacher mundu makoro mari mero na ke boya eharirie muno atunekerie kigoco yes ni asante sana ona ke Grace ri akira mwana ithu kimanyite ogeni ukimere maikare haha mutambo-ini thengio muno Martin yes ndageithia mwiroreri wa Kameme TV nitokana nigetha tugoce Ngai witu tone atwitikiria mwiroreri karibu sana ni njui maundu no ragibanga maundu ni ndirabanga muthenya ni ukuhiriirie muno tutigetie wiki ta ithatu uguo na ni ndirehoya andu maigire WhatsApp group namba yakwa thimu no ngumiheana thaici ni 0721 257 539 ningukena muno mukinyitire niki kwina kio nduku icio stigarite ri ndona gitwira igogona ria ndina rio ni ria go celebrate miaka 10 thini wa industry kiu ni kiama na no nyende mugoka munyitirire nigetha tukene hamwe tondu Ngai no agikite undu munene na tugakorwo kuria kanitha kuria kwa Bishop Jane Kingori kuria Grace Chapel kuria Donholm kwina atungatiri kwina atungatiri aingi muno kwina aingi muno wa bururi wa Kenya kwina irio hau ni tukumenya thutha wayo haya tukumenya mweri 10 ukururire tugakorwo kuria Grace Chapel kuria kwa Bishop Jane Kingori tukinyitirira my sister ni tondu wa wini wake uria akoretwo akiina ona muno haha uguo akoretwo agitunyitirira na tugathi kumunyitirira kuria Grace Chapel na ni eguthi na mbe agitwaragiria karibu sana Mary thengio muno Martin ndukire ku my sister ndio kuoni guku gugwitwo Kagamukunji police station ri maroiga atia kuu jeshi ni ngenu biu na ndero ngugeithie ndumitwo ngeithi nyingi muno Martin ni mundu gwitwo PC Wainaina ucio ni muthigari ne wira tha icio tuku ni andu mangeithi na njira ngugeithie muno hamwe na OCS ni wekia mbuthi na njira ngugeithie na ndatumwo ni madamu witagwo Irene akora ari nduka kuria wagaki itagwo Irewa Baby Shop ajira ngugeithia muno no muinire rwimbo rwa githina ndugethe githina gĩaku ati ni rumo akaga muno kae cianda imugiete ngwicira ni iramugia nini haya thank you muthuri waku makuria gugwitwo ino njamba ya Kirinyaga kuria Kirinyaga reka ngwire matu twire baba andu makuria Kirinyaga ri ni makenete na ikena inene o muno wow na maranjirire atiriri kuria Kirinyaga ri ni matwetereire muno muthenya wa Mashujaa twi ku mweri 20 niguo ni kurahari na security nene tondu nyu mugatukaribisha mwena president riu ni tumuhariirie muno na githe ndranjiria ndakinya kuria ngithia PS Kibisho riu mande ndirari ku murata wakwa muno na ranjira ndoka gugeithia na ni uramukenia na ranjira gwire atiriri Kirinyaga tucenjetie turoiga Kirinyaga kwanza nake General Girishi
na Wangui wa Ngirici na PS Mariga Mariga PS Mariga na General Ngirici na Wangui wa Ngirici